Ciũria cia kana thirikari nĩ kũhĩtũkia nyongere ya igoti rĩa mathogora ma maguta na gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana no ithiĩte na mbere gũkũrĩra a Kenya maitho ona thengia ya igoti kũrũgamia nyongerera ĩno. Ateti rĩu makiuga ministry ya kĩgĩna na kamĩtĩ ya kũramata hinya ũrĩa tũhũthĩraga nĩ iragarara watho wa igoti kuna mathogora marũgamĩire o ciringi 127 harĩ lita ya betũrũ. Government has a duty under the law, under the constitution, to obey each court order. In fact, that court order was a reprieve for the government now to start talking to all stakeholders in the sector to see how to resolve this issue. ERC na ministry ya kĩgĩna rĩu ikinyitherwo nĩ njama ya gũthitangwo kuona matigana gũtia watho wa gũtenera igoti rĩrĩ. Na kuona itua rĩa mũthia rĩrĩ na President Kenyatta ekire kĩrore watho ũyũ kana ateanirie thikũ no ithiĩte na mbere kũinĩkĩrĩra ũguo arĩ kuga thikũ 14 ciathira nyongerano ĩgũtuĩka watho. Bunge la Kenya nikiwa mmoja wao na kama nako hapa tulisimama imara na tukasema mambo ya taxation ya fuel lazima isimame. Na katika finance bill ile tulipitisha tulisema hiyo maneno tena iondolewe iende mbele. It is actually a shame, that we are not mindful of the people's welfare. That Kenya is the only country which doesn't care about its people. You already taxed people, you have overtaxed. Even what we currently have been buying fuel at is heavily taxed. Watho wa kũrũgamia nyongera ĩno wakinyanirio gatano ga kiumia kĩhĩtũku kũgerera wakiri Ken Mondi agĩthitanga Rotich nĩ ũndũ wa kwagĩra mbunge kĩene harĩ kũiga mũhohio watho ũyũ. Ikiriga gĩgĩthiĩ na mbere kuona ona thengia ya Rotich, speaker wa bunge Justin Muturi na mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ Eden Duale kũhagĩka gĩathe maciaro marĩ o kũraya. The minister had something that he was capable to do because he was aware that the Kenyan public have complained. There's a massive public outcry about the high cost of living. For us as a party, we are not interested in piecemeal suspensions of an imposition of a tax. Like we have said, this tax should be done away with altogether. The people of this country are already overtaxed. Wetangũrari wakiuga mũtugo wa kwagĩra igoti gĩtĩo nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri. Maitho mothe rĩu makĩrekerio kũrĩ President Kenyatta ekire kĩrore kana acokerie bunge rĩthire wa bũrũri rũgamĩire ciringi tiririoni 4.5. Kũngĩkinya watho ũyũ nĩ ũkũregerio thirikari ĩrĩ na gĩbarũa gĩa gwetha njĩra ingĩ cia gũkinyanĩria ciringi bilioni 70.1 iria irabatarania kana mĩtaratara ĩmwe ya thirikari ĩrũgamio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.